Akiaria ari mwena wa Garissa, Duale augite ndangĩtĩa thamaji ya NCIC. Komishoni iyo itambĩte kũrutĩra thamaji na kũhũnga mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua igũrũ rĩa kĩrĩa Duale augite nĩ maita matangĩtarĩka marĩa Gachagua akoretwo akĩhunjia ũndũrĩrĩ. And I want to tell NCIC, the day you are going to summon Rigathi Gachagua is the day you are going to summon Aden Duale. Siku ile mimi nitaenda kwa NCIC, lazima tuandamane na Rigathi Gachagua. Mimi nitaenda na mawakili zangu kama Ahmed Nasir. Rigathi Gachagua, kuja na mawakili zako. Kama ni mtu ameongea hate speech, number 1 Kenya ni Rigathi Gachagua. And I am not apologetic about it. Atongoria angĩ kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ matongoretio nĩ gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua magĩkũmithia mĩario ya Duale ya kũmenereria Agĩkũyũ. Kaga twĩta hiti na akauga ithuĩ tũrĩ highness. Ngũkĩenda kwĩra Aden Duale atĩrĩrĩ, mũthenya ũmũthĩ tũraria arĩ waziri thirikari-inĩ ya William Ruto, thirikari ĩrĩa ithuĩ kura cia kĩrĩma twahe kura citũ nĩcio ciathondekire thirikari iyo, tondũ kĩrĩma kĩrĩ gĩkĩ nĩkĩaheanire 2.8 million votes. We na Garissa gwake maheanire kura 7,000. Tukiuge ũũ tũmwĩre rũrĩrĩ rũrũ araruma, rũrĩrĩ rũrũ ararĩrĩra, nĩtũĩ marũrũ marauma Olkalau na nĩ agũthiĩ na mbere gũturwo na tũtigũtigithĩria. Tũkwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndari wĩra ararutire Olkalau acoke kũrĩa kũngĩ gũgũ. Tũrauga atĩrĩrĩ kwĩ Dr. William Ruto ũrĩa nĩwe wĩkarĩre gĩtĩ kĩa rais ũmũthĩ, akorwo mawoni ma waziri ũcio timo mawoni make irumi iria ararumire andũ a Mount Kenya, either mwĩre withdraw norie mũbera. Akorwo ti ũguo, tũrĩ andũ a Mount Kenya twĩkare tũĩ irumi icu nĩ irakenia Dr. William Ruto, tukuma associate na irumi icu, tondũ ndũngĩtĩkĩria mũndũ ethĩinĩ wa thirikari yaku agayanagia andũ akĩmarumaga. Naguo gĩcigo-inĩ gĩa Thika taũni, Mohamed Bure na ũrĩa nĩ mũtongoria mwena ũyũ akĩũria Aden Duale gũtiga wĩra na akorwo ti ũguo atigithio wĩra nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, kuona Ruto akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na ukabira. Tuna demand Duale apologize, and if not, let him resign. Na juu your excellency unasemanga unapigana na ukabila, si umvute kazi kabisa. Na kama sio umemtuma ongea hivyo, why don't you fire him? We have competent people who can take that docket. Madaktari ambayo wamesoma kwanza kutoka hii mlima yetu Kenya. Yes. So kama hata toka, I think we shall sign a petition tumtoe kwa hiyo ofisi. Tutaenda kotini. Ino ni ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.